kuba maria barario yaku mono sinesia ayo akeregu Ino kanubuya eko kumya kaimoyo bine ogiona hoitare kenelino etwali akuba maria barario yo kiaku mono sinesia ayeruka akeregua neguoma wapi shangwe kwa Yesu nyene todo ino siode siuma waku oia dunia nige koma oia maidoma kumatire gereri ene kumia gai monyo bine ongiona hoitare kenelino itwali akuba maria barario nasio kumono wotinesia akeregua wapi shangwe kwa Cheza Negua kai akeregua enima akerewe kai modo ereri koinaru boro agoto modenya omode ndio tiwanga yoria onokirie akimutakore nero tare kiderio igekero akeo gitwika kimuri Edi adoereire barasiete na mageri akahotanira ciugete ndibere yake no ndimukumirie na ngocagere twari yake ni Ngai akeregua nioguo akeregua yenima ocio niwe ngutolele tondu ni mutugi nani kene muyoke Ona mwiso uturalito ni atuira mwathani ni ndoire barasiete na maheri akahotanira ciugete ndi mbere yake no ndimukumirie na ngocagere twari yake tondu ni Ngai rukia Yesu nyemeni oni oguo wapisha gwe enima Kuruta mwili wako yogona itheru na rere muoyo icio nicio ngatho ciakwa harĩ mwathani ũyũ nĩ anduĩrĩire mwathani nĩ anduĩrĩire barasiete na maheri akahotanĩra njuge atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocagere rĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai ruka enima hayo cheza Twende hayo cheza Karia Neguoma Asio Toshinge menyole atotungataga Singe karia olwa no moigoro rito Singe menya no turete atonyitete Sigerireria kumumenya imutugate Asio metagirira kuona nigeguka Ndukatanga iwa idareke Nakieterera kuona meo yake kiuma Ekomileta Ngai wa idareke Akeregua Ngai ruka nyeme Ngai wito Oni aguo
Moigane ameterera kuona gethira Matio ndungata Ngai wa ihinda rĩngĩ watirende kĩndathi mandiganĩrie gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuonanie ngĩhunga mere ndungata Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ Rukia Yesu yani akirego gai yo ewa kutura dukataga nano kutura nyinagera gai yo kabisa niwe ndigoshaga ucio ni watureinagira akirego no mekege yo niwe Ngai bila itaire tuana Ngai yo hey na daily ngapi ni si holo kama wase to ni Ngai hinya wake na mani muda Ngai yo ruka rukia Yesu mimi Ngai yo yeni kego ni guoma no menye Ngai yo ni Ngai bila itaire tuana ona thino na iguru ni ciake na indo iria ciothe itũraga thĩno ina ndairia ngapi nĩ ciolo tũmũgoce tondũ we nĩ Ngai ũyũ Ngai ũyũ aya ruka akĩrĩmwo haya Ngai ũyũ nĩ we mwega wapishangwe kwa Yesu tomoko kuoyo iguru nimo komande edo siahikajila musoile urina aroni makiabata ekirima inene makaoe oete moko matheru igũrũ tomoko kuoyo iguru nĩ moko matheru Ngai arenda mathuri arĩa thingu na nĩgetha moyo iguru malenga otano ruka tomoko Ngai nĩ moko matheru marendwo nĩ Ngai witũ yeni haya Musa nuga moko amaigathe andũ maũragwo kũũru atirwo nĩ uri na rũni bareka ũtanwo mũno tomoko kuoyo igũrũ nĩ moko matheru Ngai arenda mathuri arĩa thingu na nĩgetha moyo igũrũ malenga otano tomoko kuoyo igũrũ akĩrĩguo nĩ moko matheru Ngai witũ arenda akĩrĩguo one ũguo nĩ inya rĩkũyũ wĩ moko-inĩ matheru ma Musa kĩrĩma-inĩ ũratũma kinya Isiraeli mahotane bare marũrĩire na tomoko kuoyo igũrũ nĩ moko matheru Ngai arenda mathuri arĩa thingu na nĩgetha moyo igũrũ bareka otano inua Mungu hivyo
ngai toro getuine Jesu mwathani nduri motioke tuinele ngai toro getuine Jesu mwathani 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 ruka hivyo Akeruo Yenima Atumia Mutuke tuinelega Toro Getuine Jesu mwathani Atumia Mutuke tuinelega Toro Getuine Jesu mwathani Toro Getuine Jesu mwathani Toro Getuine Jesu mwathani Ay Chezea Yesu jameni. Haya. Cheza. Kwenda hivyo. Haya. Chezea Yesu. Jesus. Wapi na vigele. Haya. Lucy and the band. Yes. Judah live band. Yes. Ni murathi London. Amen. Natiana Ikuru. Amen. Amen. Nemogothie Berlin, Germany. Amen. Na nemogothie ginya US. Amen. Muthie Seattle. Muthie Mogadishu US. Na Birmingham. Hallelujah. Mogadishu is Somalia, brother. Ne Birmingham. No, murathiro. Moji karako gaikarete o. Karako WhatsApp. Ndamurathiro. Ngai umurainira mute kunoga. Ngai ucio wonaga hitho-ini. Ithuĩ no twage mbeca tũngĩmũhe. In fact gũtirĩ mũndũ ũngĩmũrĩha wĩra mũraruta. No Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ ekũmũrathima na mũtware nginya kũrĩa mũtarĩ mwakinya. Kũrĩa guothe mwanerirĩria gũthiĩ. Ndamũrathĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũthenya ũmwe nĩ mũgacoka haha. Mũrũgame haha. He rwĩmbo tũinaga atĩ tũkarũgama haha. Oro haha tũrĩ idatarĩrĩ no tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathima. O mũthenya ta ũyũ nĩ mũgoka mũrũgame haha mwĩre mũroreri na Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ atũtwarĩte states cigana ũna na akamũhingĩria merirĩria. O nawe mwĩroreri wanyitanĩra na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie Ngai wa matu-inĩ arocemania na merirĩria maku ihoya rĩrĩa ũkoretwo ũrũgamĩtie mbere ya Ngai arotuĩka wa gũkũririkana. Kwĩ Ngai wonaga hitho-inĩ tiga kwenda kũmenya andũ makũmenye. Daudi oragire mũrũthi oragire nyamũ ekũrĩa gĩthaka-inĩ eika no mũthenya wa kwambarario nĩ Ngai Isiraeli yothe yokire kĩmenya rĩrĩa oragire Goliath. We wa magegania mwĩrore twambe tũrore ndũmĩrĩri cigana ũna kũgerera 21182 na thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya PK Karitei Kameme TV and Kezia. Madai murageithirio. Kezia Birmingham. Yes. Murageithirio. By the way. Ne Uncle Museveni. Uncle Museveni sebu. Na ng'ombe ciake nĩ mũragĩcionire hũrĩtwo nacio mbica. Ũrakiuga ng'ombe maneno. How is Uganda? Uganda is good. Yes. Only that. Yes. They drained all my English. They don't know Swahili. Kimunyankore na ke English. Nĩrarĩire mĩanga kũu. Eni, na ikwa. Na indo nyingi. Do they have Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩingĩ mũno Uganda. Yes. Nduthi ihana nguya. And Nduthi? Nduthi ihana nguya. It's a Nduthi nation. Yes. It's a Nduthi nation. Ndicioe ndĩracitawa motorbike. And then you should tell this guy one thing, eh? Kolokolo, ciĩtagwo kolokolo. Kolokolo. You should tell our friend about this, eh? Kũrĩa rĩ, nĩwona nginya soja. Yes. Wa G4S
Nuna ginya aya maskirina mundu murango-ini akora na mutore gutire ko mundu wa security tare mutore by the way ginya aria twitaga gateman yes gateman makoragwo na mushinga wow na it's a good place yes mundu gwetwo Pastor Evans mitambo-ini muno makiria Pastor Evans thank you muno ni guikara mitambo-ini ne ndona mundu gwetwo Jackson wa Paul Mwai kau ni ka brother ga Paul Mwai mitambo-ini muno makiria na mundu gwetwo Mr Rohea mitambo-ini Boniface Liz Wangui ekuo muno makiria Liz Wangui tuma nake yes na Liz Wangui ndaga mitambo-ini no ni akonjuragia atiriri kana ni umuwi Liz Wangui fofo kirathimana na maduroraga muno na niga itikende muone jo ginya na igongona ero bora kene roe thank you ona ndogakirie hau Onesmus Mohiba na karaoke mundu gwitwo Munyere wa Waya Sami Gunya Karo waja wa kuria wa Jegi asante sana na mundu ogwitwo Kamau Chapo Peter wa Ngoigwa Haron wa Nyahururu na mundu gwitwo Precious kuma kuria Embu Paul Keidongo thank you muno makiria Madam Jennifer Kagwa we kuria mwana wa Kasarani Julius wa Zion family na Mrs Kingori wa kuria Gatwamba Primary School asante mama kabisa HK akaja demugeithie kuria wa Karoga thengio muno mundu gwitwo Daniel Fundi neno ni twira at Kameme TV Kenya at DJ Crystylus at PK Karite at DJ Kezia Ikamine na agakiona mundu gwitwo Zakayo Shege kure Muranga kajira Kagada tuned as usual mundu gwitwo Washira Kihore ndakuona Kibura we Kiburu Daniel Fudi Mkarabati Gwiji ni ndakuona thengio mundu gwitwo Masha Kenya Pastor Paul wa free area gura wa thika ni ndakuona nawe ukiuga we thiini wa Kigosho Munyere wa Waya Onesmus Mohi Kelvin wa Nyambura thengio mundu gwitwo Sami Ngunya mundu gwitwo Karago Muraya mundu gwitwo Pius kuma kure mwena wa Ebu Mose Glaina thank you Rebecca Kamau kana Rebecca wa kure Gikoba thengio Kamau wa Bag Taveta Road thengio Joroge James Muini wa nyimbo cia kugoca Ngai thengio muno Mary Benson no muini onake Ruth Mbatha mundu gwitwo David Kigomo kana Elder akakinjiro na kemitambo-ini Mary Michael Lydia wa Mathai kuma kule Mwaigwa na ange aige kabisa na Mary Michael tukutane pale Moronyo siku ya kesho kwa shosho wa Mokimo andu a Moronyo au uguo tukacemania kwa shosho wa Mokimo shosho wa macungwa wake hariria tugakorwo au negetha tuinire Ngai na tugoce mutumia waheire iburi mutumia wako etagwo nyina Njehia agakorwo kuo aheire iburi na thani nya mwathani niwe thani cio ire cinduteire wira ni uramenya kuyaga thani itare naki aya thani nigetha uhikie ezirĩtie thĩ no ngũhikie no tũgĩthiĩ ũguo ngĩona tũmenyerio na Kezia mĩaka makĩria ma 15 over 15 years ago gekairĩtu kanini gekĩraga kĩratũ kĩmwe kĩa rendi kĩmwe kĩa ngirini na no gajuga ikaraga nayo kuguo anyway reke thome ndũmĩrĩri igĩrĩ cia Kameme TV Kenya mũndũ gwĩtwo Njugushu wa Nax Karioko well represented twĩna mũndũ gwĩtwo Esimaina Kitengela Medical Twin Tude mũndũ gwĩtwo Eliza Smaish from Qatar Kĩng'ori wa Muiga Grace Gabriels na mundu gwitwo Jimmy Paul mundu wa Ebenezer Mary Maina wa Githumu ora undu na mundu gwitwo Karongoko asante sana Ng'ang'a wa Jiro aroga Githunguri tuko well represented ora undu na mundu gwitwo Patrick Moirore Gurawathika Peter Kamuro Steven Mokorino ora undu na Mkarabati Gwiji wa Duati ayo the makiandika ruthingo-ini rwa Kameme TV Kenya yes ndona andu aya ri ni mangiageithania mundu kwao Rwene wego kigeithio na shifu. Nitwajie na riri. Yes. Twajie na dada Rusengu geithia andu eri. Ihenya mathaa maitu ni mathiru andu eri. Ngwenda kugeithia my mom ekoria na dadi witu mekoria Kagarari ithe na nyina wa Mwaura ndimendete hamwe na brothers na sisters ciakwa na njoke geithia kanitha witu wa Faith Christian Community Church koria Githunguri na koria Ikino koria thomaga Reverend wakwa Reverend JB Kamau na shirika thia Ikino Ngai witu amurathime na mwike wega andu aria stage tuhunjagirie ndikwenda kuriganirwo tucemanagio haria tucemanagia wa kere wa gatatu wa kana wa gatano nginya Saturday tugace Ngai twi hamwe na tumutotha Ngai tucemanie Murunyo rucio ni Murunyo na ni uri ina rwimbo rumenyeke muno Kenya ino thank you muno makire tuthie kwi honorable sa yes yeah Raul Jason Muraithi wa polisi yake na ciaga riu hau etogigiuka etogigiuka no ni gukuringa uria muoka okay no tukawega nitukuigua tugeithie ni ndira rutitagwo Paul uria wathire njikara itura ria Kiambu njeretwo kuria mwena wa Murang'a ni baba na my mom
nĩo manginyitie haha na Jehova oho na kanitha wa Kenya Foundation handũ arũma nĩndamageithia othe na ndĩmere ino show nĩ auma thandi rĩu niĩ ndakera mũno nĩgoka gwaka meme nĩ mũndũ rĩu nĩ kuona mũndũ rĩu ngwĩciria nĩ kuona mũndũ no nginya korwo na kĩremba no nginya korwo na kĩremba mũno nĩ kũrorwo ũrĩa aroka nĩ kũrorwo brother ũyũ nĩwe Paulo ũrĩa wathire sasa thank you another brother ni aje bro poa sana ndona we chonjo uyo arekera keneia rwimbo-inĩ waina ginya mekia ya chomoka nĩ ngai ona mabu ya Kenya bibi nĩ ngai geithia mwiroreri mwiroreri ndakũgeithia mũno niĩ njĩtagwo Soro wa Wiri na ngwenda kwamba kũgeithia mũtumia wakwa nĩgetha nyone gwa kũinũka my babe etagwo Angela Waithĩra we nĩ mũthuri wake ĩnĩ nĩ mũthuri wake Angie na by the way nĩ araheirwo kairĩtu kangĩ kũmũthĩ kanina thikũ ithano nĩ muongereire kura biũ ngai amũrathime ndamũgeithia mũno na aciari akwa me mwena wa Gaciĩ okay my pastor Joe Kamau na kanitha wothe wa Revelation Church of Christ handũ wa Roma ndamũgeithia mũno wow thank you na ngai amũrathime mũno asante sana the tall man the tallest eno nĩ wetagwo punk kana box wow na rĩu reke ngĩkwĩra mwanake ũyũ arakunya kĩnanda ndũmĩrĩri nyingĩ mũno cirauga you are doing it very well na ndũmĩrĩri nyingĩ ciroka kuma kwĩ Jackie Shi Kĩgwa Joan Shi Kĩgwa Mũthoni wa Kĩruba nĩkĩ kĩratũma ndũmĩrĩri nyingĩ cirauma bro ndakiha ndona hana Billy Blanks by the way kuna vile mna nĩkĩ mũra nĩ harĩa andũ mahutanagia na Boys to Men tugeithie ndiĩ na ũru mwĩroreri njĩtagwo Dani wa keyboard ngwenda kũgeithia my mom na my dad me kũrĩa mũciĩ mwena wa Ikino Gathanjĩ na arĩa othe maratwĩrorera kanitha wa APC Kikuyu na arĩa othe matũrĩria Boni ya kimiti ya chairman wa athuri acio othe ũkĩmagũtha kahora ndũkamatwara ihenya reke tuone harĩa ngũkinyĩte wega na kada urenda hiyo no harĩa tũnĩkinyĩte hena baru bwego getũcokerie wega tũkĩigua super kwa wapi kana ũgũkwĩra mwĩre kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova ũrahũra keyboard wega na by the way that is a talent na ndiũ nĩ mĩaka igana ũkoretwo ũkĩhũra keyboard 5 years that is ũgũkinyia mĩaka 10 na rĩu nĩ ũreciria kũhingũra thukuru ya gũbundithia andũ music okay ũkabundithia andũ keyboard na kĩ tondũ kũrĩ andũ marerirĩria ũndũ ũcio that's nice okay go cover sawa thank you bas na thank you mũno kana rĩngĩ mũgũkĩte na wetagwo atĩ mũkũri no ũrĩa no yũkĩona yo tũgeithie etagwo Moses ũkatwo nĩ ũkĩmaumagaririe brother ũkaga ũguo hakuhĩ na ti wega gũtiga ng'ondu ya mwathani nĩgetha geithie mamu wao ĩno nĩ ĩmwe ya mwathani wĩtagwo atĩa njĩtagwo Mugabi Sesmo yes kana Mose kuma Embu gwitũ nĩ Embu okay na ndoya nafasi mageithie na Kĩembu nĩ maragũthikĩrĩria mbĩtagwo Moses Mugambi kana Mugambi Sesmo nebo na nĩnakeithia mamu etũ aikũre Kĩvũtĩ na Embu ndinagweta mũgũka handũ ndaigua handũ nĩkuo ũkoraga nĩ ũkoraga gwitũ biũ na ndingĩmũrehera tondũ nĩametoka kĩrĩma-inĩ ndũkenene mbari Kĩembu biũ kĩonthe nakethia MP wa gwitũ etagwo Karemba mũcangi nĩ bicina ona show ĩno ya Kameme ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ na kakethia pastor wetu etagwo Pastor Lucas wa Genesis Foundation na kanitha wothe wetu wa Genesis wa Kasarani thank you for this show ngai amũrathime rĩu wewe wĩkaga atĩa rĩu rĩrĩa wĩna kũguo actually what I love most nyendete DJ is my what I love most wow and I also love fashion and design fashion and design nini ndekirĩtwo just last week ndekirĩtwo Kilimani and I was glad actually people andũ nĩ marakaraga maigua nĩ mekirwo Kilimani but nĩ ndekirĩtwo Kilimani ndake nĩ tondũ rĩu it was about fashion and design what I love most rĩrĩ kanitha iheanwo gũnguga kada ĩno ndoka rĩ nĩ kũnjethete mũno na njĩra nĩ yanyonia nginya thimũ-inĩ na ka virtual DJ mixaga nako na yanjĩra piũ nĩ mixaga he hĩndĩ twathiĩte PCA ya Zima na he kada twaheire sponsorship kada ĩyo nĩ yathomire na ĩkĩona wĩra rĩu mwanake ũyũ rĩ oka kũrĩa rĩ ũgĩthoma Paco Entertainment nĩ makwe full sponsorship ũthiĩ thome DJ na wakĩrĩkia ũgagĩũka ũgĩcokia guoko brother tigũthiĩ ũguo tondũ kada ya Zima ndĩokire rĩngĩ no ũrĩa virtual DJ nĩ wenoi by the way mũroreri ĩno nĩyo virtual DJ kũrigagwo mũndũ wa kamera ũngĩreharehe no wone virtual DJ ĩkoragwo hana ũguo mũndũ ũyũ nĩ passion ĩtagwo passion akaruta DJ wothe akaũrehe gathimũ-inĩ
na ucio ni wendo munene muno na riu wendo uyu ino ni etagwo virtual DJ riu ni kumixa na thimu DJ go make sure ni athoma na ni agoka kigoco guku Lawrence ni agatwitikiria a mix nigetha producer witu etagwo Lawrence Njue ta mukethi etagwo Lawrence Njue wi mwaro ningwivoka no aketheka onani mvuite muno kabitha na ni mundu mwa uvuite ni mvuite muno ananie vuite mundu no ari thengio mugethuaga ino tutiro no rege turenda kuga thengio na matha maitu ndona makinikirira Jose wa Essence thengio muno makiria kure mwana wa Kiambu ni wira mwega urutaga wa gututhondeka ndwara mundu gwitwo Martin wa Janet ariga ainesho ni maina wega muno makiria Paul Murphy asante na mundu gwitwo producer Sami wa keyboard ni watuthakira keyboard last time thengio muno makiria na age ai na murio hau by the way ngeithi nyingi mwageithia ni mundu gwitagwo Sarah Njuguna kuma kure Ireland anjira ngeithia andu othe agithunguri na kauga ni loud and clear yes omothe na muthenya wa Saturday mweri ni 8 mweri wa June twakinya Saturday riu turorete murunyu twauma guku turathie murunyu Martin wa Janet auga ni moina wega muno no umenya ni muini MC Maina Overseer ona kiuga ni moina wega kuma kuri ni handu ina mwaririria mundu gwitwo Lawrence Njue gutoka Embu turoga ngai amurathime muno ahuri itwa bisha na director witu Mary God bless you so much kuma kuri ni ndinondo guga tucemane muthenya wa Sunday thini wa tafarira ya gukunguia ngai akurathime muno jitagwo PK Karite jitagwo Kezia wa Karaoke ngai akurathime na gwike wega tucemane muthenya wa Sunday morning thini wa tafarira ya kumatha ngai nigwendete muno raria thayo na ni ngeto DJ Chris Stylus na ngai agwika wega no gie na weekend njega ya kirathimo na gotigana rwimbo rwa mundu gwitwo DMG kigogona goodbye kabisa na riu wega wa mothoni witu Jesu Kristo na wendo wa ngai na yo gwataniro roho mutheru iroge na ithiru na hingo ciothe tene na tene amen kabisa amen